Ĩ nĩ ndakwĩra wĩ mũndũ wa goro mũno. Wĩ wa bata. Wĩ wa bata kũna kũna. Yes. Nĩ ngatho nĩ kwenda Kameme, nĩ ngwetha nĩ ngatho nĩ kwenda tabarĩra ya gũcanjamũka na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩngĩtwo Chef Gathemba the Tea Master. Henry Mũgũro atwendagĩria irio handũ hetagwo Red Ginger. Haha ũguo Parklands ndiũĩ rĩu kũrĩa akoragwo e mĩtambo-inĩ. Ageithĩke mũno. CEO wa Finsco Africa e mĩtambo-inĩ sana etagwo Kũgĩ. Thank you so much kũrĩa gũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Keba Kinyozi, Jose Art wa Pa, Alex wa Jamii Pishori Rice, wa Kiki akĩendia ngũkũ Bahati harĩa hetagwo bypass ya Kamakis na aigua mũthuri ũgwĩtwo Mũcina wa Cumist. Mũcina wa Cumist ndiũĩ kana e gũkũ kana e Ciaru. Ageithĩke mũno. He mũthuri ũranegena harauga atĩrĩ, watu watake mnawasahau sana Kameme. Take tumewasalimu. Austin Kuria tumekusalimia sana ukiwa huko Turkey. Mshipi Matara Sako mageithĩke othe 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 othe, no twage kũririkana kila mahali, lakini jua tunawapenda. Bogwa Tunawalamu. Eribo. Yes, mũndũ ũgwĩtwo Mr Petkins ena nyuki. Reverend Maina wa OTC. Grace wa Samira Mobiles. JJ Kigamba. Joram wa Gĩkomba. Mũndũ ũgwĩtwo Sam Thua. Yes. Araige mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Jakubu wa Moline, geithia ndereba ciothe cia Moline kũu Naikuru, nĩ njũĩ mokaga mekĩrĩire andũ Kameme. Yes. Winnie Rose Echinga kũrĩa Othaya. Samina Kunaku. Ndĩrona Dama wa Dama Mobile Spares akiuga kũrĩa Githurai branch opening on the 5th of September. Thank you and congratulations Githurai 45 Dama Spares. We shall be there, Thombi Python. Yeah, we are coming. Yes. To open that new branch. I tell ya. Yes, wageithio mũno nĩ Boni wa Brimac. Thank you Boni. Kakiwa pale ni kakwetu Shags. Kabata arato Kabata Junior aratũthikĩrĩria rĩu akĩingĩra studios. Oh, nice. Tupikie Aw. wimbo mzuri. Yes, we are waiting. Tutaicheza. Yeah, tutakuwa wa kwanza kuirugoria. Na niliona ingine mzuri sana nilisikiza ya nyoko. Ndiũĩ kana nĩ njĩkĩrĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Devi wa nyina wa gatoto. Rũrũ rwa nyoko wa wanja. Nyoko ti wa Njeri. Nyoko nĩ wa wanja. Oh. Nĩ aumire kwa Njeri magĩtuĩka kĩndũ kĩmwe. Oh, Ĩĩ. nĩ njugaga nĩ nyoko wa Njeri. Aca nĩ wa wanja. Na wanja wa nyoko. Rĩu nake nĩ atigire gũtuĩka wa acari. Oh. Ĩĩ, nĩ atigire gũcinyitaga. Ah. Nĩ atigire gũthũa. Mĩatũ. Ĩĩ, rĩu nĩ atigire, rĩu nĩ eheririe acari, tagwo wanja wa nyoko. Ngorora nĩ ndĩrarũthikĩrĩirie ndĩraigua rwĩ nice. Nĩ ndakorire agĩrũthondeka handũ ndagereire. Oh, rũu O mainĩire gũkũ kũrĩa. marima. Ĩĩ, kũrĩa mainĩire ndambĩ. Oh. Ĩĩ, wona metoro. Ĩĩ, na ũhoro ũcio ngiuga niĩ ndingiuga nĩ kũ ndauga kũndũ ndagereire na ndingiuga marĩ naũ. Niĩ ndihotaga gũkira. Rĩu Niĩ ndamonire na marĩ erĩ erĩ. Na ndeto icio ndirona igĩtwara wanja wega. Onake akonja kũrĩra ta mbunge. Ndetha mũndũ maingĩre onake. Nĩ itĩ itekĩte. Na niĩ ngũmwĩra we ũkĩina wendo kĩriga rĩ. Ti mũndũ wa gũkanirie. Mbarathi igũrũ. Reke nyoko aigue wega. O ũrĩa ũinire wendo kĩriga rĩ. Rĩu nĩ ngũhũra rũretwo ahiki nĩ arũme. Nĩ tũkũrora kana nĩ rũgĩkĩrĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo our own Devi Wa gatoto. producer. Ndehe mbĩrũ ĩmwe. Wa Wambui atũgeithie. Yes, nĩ Ah, karibu bro. Yo, Buda, kwani hii ni TV ama tuko cinema? Ni 75 inch tu safi. Bro, si unichanue vile umeomoka. Funua flavor, pata mita. Shika 300 ml Fanta, Coke, Sprite, Crest, Tony au Novida upate chance ya kushinda mili. Form ni kucheki pekele, utume code kwa 40111 na unaweza shinda. Isitoshe, kuna pesa na bundles za kushinda daily. Wazi kwa watu walio na umri wa miaka 18 na zaidi. Promotion hii ni mchezo wa bahati. Masharti na vigezo vinazingatiwa. Tafadhali cheza kwa uwajibikaji. Nambari ya BCLB sufuri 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 mbili tano sita. Thengiũ mũno nĩ kũhũrĩra. Reke ngũhe kiugo ũtũre ũrĩrĩire ta kothi. Ndũkanahande mĩigua gacĩra ga gũthiĩ kwene, tondũ mũthenya ũmwe ciana ciaku no ciũrũre cigere gacĩra kau citarĩ iratũ cithecangwe nĩ mĩigua ĩyo. Handa mahũa kana ũhande macungwa, cingĩkagera ho citue ikĩrĩaga. Endera andũ arĩa angĩ maũndũ mega. Kupata maũndũ mega kama Skiza tune yako, Dial star 860 star 389 hash. Kidani Mabati nĩ mabati maheaga nyũmba yaku ũthaka wa kwĩrirĩrio, na to ũguo tu, nĩ mabati ma gũtũũra. Wagita nyũmba yaku na Kidani Mabati ũkehererwo nĩ thĩna ta wa mabati kũgaca na nyũmba kuraga, nĩ amu maya nĩ mabati ma gũtũũra. Wagũra Kidani Mabati ũheagwo free delivery o nginya mwako-inĩ waku. Gemia mũciĩ waku ũmũthĩ na mabati ma Kidani Mabati. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno 0709 118 300. Kidani Mabati, boresha mjengo wako na Kidani Mabati. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 58. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika. Kinyanĩria cioneki na matanya ma rũciũ rwaku wathomera Jordan College of Technology Thika. Jordan College nĩ ĩiyũkĩtio nĩ CBET na ĩgakũranwo nĩ andĩkani a mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Ũkothomere kothi ta orthopedic and trauma medicine, perioperative theatre technology, certified nurse assistant kana CNA kana caregiver, medical engineering, nutrition, mortuary science, health records, science laboratory, medical catering, optical technology na ingĩ nyingĩ. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka campus itũ njerũ nene na thaka, Jordan Towers, Thika Town, na no ũhũre thimũ o SMS kana o WhatsApp kũrĩ 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Kamũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho. Ndĩrenda ndagĩtarĩ atũgeithie na ndagĩka ĩmwe tũgĩcoka gũthomerwo kuma gũthomerwo mohoro ma thaa 6. Nĩ tũkwaria ũhoro wa arthritis. Nĩ ndĩrona twĩrĩtwo ũhoro wa topic arthritis na at the types of arthritis, uric acid, tũrore the causes, the symptoms. Nĩ ngũthiĩ ngĩgũtwaraga o kahora o kahora, mũndũ wakwa, o harĩa ũrathikĩrĩria wĩra-inĩ waku, kũrĩa guothe ũrĩ, mũndũ gwĩtwo Joramu wa Gĩkomba, arĩa me Marikiti, arĩa me ndũnyũ-inĩ, kũrĩa guothe ũrĩ, ngũtware kahora itagũkũnogia na itagũgũkũma, na ngũgũtwara kahora na gĩtĩo kĩingĩ mũno. Tũtigĩrĩre atĩ nĩ waigua na wakindĩrĩka. Ndagĩtarĩ, ũtware andũ akwa kahora, usiwashautie, wako na pressure kidogo. Na wengi ni malast born. Usiwashautie, kuna watu ambao walichagua hawa watu na hawa watu wanapeleka hawa watu wangu vibaya. One, thank you muno. Sijaribu, ukiwashautia tunazima wewe, tunachukua simu yao tuwasalimie tukiwaitaga sweetie. Safi. Kabisa. Good morning. Ijafika afternoon vizuri. Good afternoon. Good afternoon. Ũhoro waku kuma itigana? Kwega makĩria, na ngagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa Kameme FM gũtũhe mweka wa gũtũrora kĩũgima mwega wa mwĩrĩ. That is giving back to the society. Oh yes. Tondũ kũrĩ andũ aingĩ thaa ici mena stress, marigwo magwĩka atĩa nĩ ũndũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, na opportunity nĩ njega ĩno. Ũguo ũngĩkorwo hau wĩna mamu wanyu, wĩna sister yanyu, na nginya kana kanini, tondũ gũkĩrĩ na type of juvenile arthritis ĩranyita ciana, na nĩ mũrarigwo kana nĩ mũkoretwo mũgĩkorwo na mathĩna maya, magakorwo makĩmũtanga, na nĩ financial exhausting, tondũ ũngĩkorwo nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ ya mbere nginya ũkinye thibitarĩ twendi rĩ, nĩ ndũthiaga kũu ũkerwo tondũ nĩ ũrathiĩte ĩngĩ nĩ ũrarĩhĩte, ndũkũrĩha gũkũ. So it's a bit expensive, na nĩ wega andũ kũrĩa kwĩna mwĩhoko makerwo mathiĩ kuo nĩguo magĩteithĩke. Ũguo nĩ wega ũngĩkorwo wĩ hau wĩna mũrwaru, wĩna mamu wanyu kana baba wanyu kana sister kana ona mũrata, tondũ this is the best time ũngĩmũshare nake nĩguo agĩtaũkwo thĩna wake ũkorwo wĩ ũrĩkũ, na hihi ta rĩngĩ nĩkĩ atakoretwo akĩhona. Kwa marĩtwa nĩ ndagĩtarĩ Chris Wambui kuma Health Link. Very good. Ũthikĩrĩrie mũno ona mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa MCA wa Kiambu wĩtagwo Irimũ wa Iganjo kuma kũrĩa Gathage, onake araiga ena pressure. Nĩkĩ ndĩrera ndagĩtarĩ usitushautie, utupeleke polepole, na nĩ njũĩ nĩ ũgũtwĩra arthritis, ũtwĩre ũhoro wa mĩthemba ya arthritis. Arthritis nĩ ĩhutanagia na heho kana ndĩhutanagia na heho, kana nĩ ithuĩ ũrĩa tũĩ ndũĩ na ithuĩ nĩ twatuĩkire marĩgĩtarĩ? Yeah, na Don't see us like that. Ithuĩ tũgatuona atĩ ta twĩ ngũkũ, ithuĩ tũrĩ andũ top, nĩ tũĩ. Rĩu nĩ ũgũtũtwara ũrĩa ũĩ kahora, ũcoke ũtwĩre ũrigitagĩra andũ kũ, thutha wa mũndũ gwĩtwo Robert Mwaũra Wanjikũ gũka ekĩrĩte mbwenya ta ĩrĩa ya mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro. Yes, na ũmũthĩ nĩ ũhera mũbuto igũrũ hani ta heze. Nĩ nda ciahũcũka. Ena mbwenya ya Ndĩndĩ Nyoro. Rĩu Looking very smart, bro. Huyu ni mwana single mother, asiuswa na mtu hata yako na stress, usimshautie. Roberto, ndukire very smart. Hey, tops. Kagoti gaka tukonaga na Ndĩndĩ Nyoro agĩthiĩ kũrĩa Gorgeous Technical College. Nĩ weka ũguo kuga ũguo. Kwĩ mũndũ ũngĩ ũngiuga atĩ ndahuana take, ngwĩre ti ambunge tũtiramatheria mũno thikũ ici. Korwo ndakwĩrwo ũhiana mũndũ wana haha rũgongo. Ti. Ingĩakwĩra nĩkĩ ũhiana majority leader, ũngĩga ti. Nĩkĩ ndona kagoti kau kahiana ga kũrũria? Ti. Aca, kau kahiana ka Ndĩndĩ. Yeah, rĩu hau nĩ chonjo. Nĩyo nĩ njamba njega. Na tũrakĩhoka nĩ ũmwe wa arĩa megũteithĩrĩria bũrũri ũcoke raini. Rĩu rĩ, gweterera gweterera andũ mamũcokerie nĩ inyuĩ mu power of the people, nĩ inyuĩ rĩu Nĩ mumere ithuĩ gũkũ. Nĩ ithuĩ, no rĩu nĩwona rĩu nĩ tũgĩthiĩte na mbere na gũkĩmaka mũno. Na ndĩrona baba kuma ingĩra thirikari arahũrĩrwo kati haha na ihenya nĩgetha athiĩ agaĩrwo kĩrĩa aragaĩrwo. Nĩ mũramuonire hena mũtaro wa kĩondo? Ĩ, na nĩ ũraiguire ambunge nĩ marũganagia. Maya maya na mburoka cia ng'ombe. Eh? Nĩ kũrĩ ambunge arĩa ng'ũ. No igua ithuĩ tũrũganagia 20,000, mararũgamania mirioni 10 na mũndũ ũcio ndararĩrio. No kwĩ hĩndĩ twerirwo magayanaga 10,000. Kĩoro. Kwanja kĩoro. Ona ikĩrutwo. moyaga nginya 5. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ambunge arĩa ng'ũ maburiaga arĩa angĩ. Kwĩna arĩa mataikarĩte nĩ mamonoraicagwo. Andũ mendaga gũ feel important na no andũ Ta rĩu arĩa matũrĩte kũu mafia mĩaka kuku. mĩingĩ rĩ, nĩo mamonoraicaga arĩa angĩ, nĩa maraingĩrire mwaka Na ũyũ. maraiga ti othe. Ĩĩ. Tũrenda kuona cio nini mwakiuga ti othe nĩa nĩa nĩa. Hena arĩa meragwo matahe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Who are those people who are demanding bribes? Who are those people who are given bribes? Because you cannot try parliament na kangaroo court. Nä tå kwenda kå hoya thirikari ĩkahe mũndũ ũgwĩtwo Gachagua security njega na gũtikanagĩe burugu. Ke njuge makiria bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ nĩ gwathũkire tondũ andũ arĩa me njera ĩyo kwĩna andũ 2,000. Thigari icio cia gũthiĩ kũnyita Gachagua rĩ, nĩ acihũthĩre gũthiĩ gwetha mĩitũ. Matingĩmenya kaca nĩ njega kana mawĩra nĩ magu, na nĩ ta kamũmenyero ka president rĩrĩa kũrenda gwĩkwo maũndũ moru nĩguo agĩaga mĩhang'o ya gũthiĩ mabũrũri ma na nja. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Ũkĩreherwo nĩ Farmers Choice. Arigitani gũtetia gũcerithĩrio kwa mĩcara yao, na thirikari ĩrorio yongerere kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkaga harĩ ũthuthuria. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ, ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 6. Nĩ huko igĩtegwo na itate harĩa cionerwo cigĩikia, na noguo athuri maracokereria magiri na nomo ngururu cia mĩciĩ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Marĩgĩtarĩ oro ũndũ ũmwe na aruti wĩra matiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ makaĩte nĩ ũndũ wa gũcerithĩrio kwa mĩcara yao oro ũndũ ũmwe na kwaga gũthukĩrwo kandarathi kwa arĩa mararigitwo rungu rwa mũbango wa UHC. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa mandagĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ KMPDU, Dr. Dav Jatela, arauga mĩcara ya marĩgĩtarĩ yathiĩ na mbere na gũcerithĩrio nĩ thirikari cia matũra matigũkorwo marĩ na wĩki ũngĩ o tiga kũiga mĩro yao thĩ. Dr. Atela akauga rĩu matirĩhĩtwo mĩeri 2 kaunti-inĩ itanyihĩire 40 bũrũri-inĩ. There is a trend in the country where salaries delay in the months of June, July, and August. Today we have over 40 counties that have not paid June salaries and July salaries. If these salaries are not paid within the next 7 days, then you should not expect doctors to be in the hospitals. The Tũgĩthiĩ na mbere mohoro-inĩ mangĩ nĩ atĩ mũingĩ na mawakiri mwena wa Thĩka nao nĩ matũgĩrĩtie mendekithia ma mawatho merũ megiĩ gũtuithanagio kwa macira ma mĩgũnda, marĩa mendekithĩtie cira ũgakoragwo ũtuithanĩtio thĩinĩ wa mwaka ũmwe kuma wandĩkithio, ta ũrĩa mwandĩki witũ Rose Mwangi aratũmenyithia. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ahũri biacara Thika Alfredo Wanyoike hamwe na wakiri Mwaura Mũroki matũgĩrĩtie mawatho merũ megiĩ ũrĩa macira ma mĩgũnda marĩtuithanagio kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe thutha wa kwambĩkwo magoti-inĩ mũgarũ na ũrĩa hau kabere macira ma mĩgũnda maratũrĩte kana matũraga magoti-inĩ. Mũndũ nĩ gwaku nĩ mwathiĩ igoti-inĩ cira nĩ watuo na gwatuĩka atĩrĩrĩ mũndũ ũcio wakĩte gwaku nĩ ehere kana nyũmba ĩyo nĩ ĩdemolishwo ũgakora waheo order gũtirĩ mũndũ ũrahota kũ enforce order ĩyo. Ũndũ ũngĩrora macira maingĩ matũraga igoti-inĩ nginya andũ magakua matonete kĩhoto. Koguo ĩ korwo cira ũngĩ kuma rĩrĩa wabangwo gũthikĩrĩrio nginya rĩrĩa warĩka ĩ okorwo nĩ ihinda rĩa mwaka ũmwe ĩ nĩ gũkuoneka kĩhoto kwĩ andũ aingĩ mũno. Kũu gĩthomo kĩa ũmũthĩ nĩ ndaigua nĩ kiuma kĩega kĩngĩũka kũrĩa macinani. Marĩtio ũũ igoti-inĩ rĩa Thika hingo ya ũngania wa mawoni ma mũingĩ megiĩ mogarũrũku ma mawatho ma macira ma mĩgũnda gĩikaro kĩrĩa kĩratongoragio nĩ Jaji Joseph Osagon. Weka kipengee chenye nasema kesi iwe isikizwe na imalizwe mwaka moja baada ya kufailiwa ama baada ya kuwekwa kotini, ndio sasa tuhakikishe ya kwamba imeisha. Swali tu ni kwamba ikiwa itapita mwaka moja na hatujaweza kukamilisha kesi kama hiyo, ni nini itafanyika? Ndipo sasa tunauliza raia, tunauliza public, ni nini itafanyika, mkitaka tufanye namna gani? Oho Sagon augite mendekithia maya marĩkia gũkinyanĩrio gũtuĩka watho macira megiĩ mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie marĩoyaga o ihinda rĩa mwaka ũmwe kuma marĩkia kwandĩkithio magoti-inĩ. Sasa hivi kuna sheria ya kutumiwa ili tuweze kufanya makesi, lakini hakuna rules ya kuguide sisi ama kuguide the implementation of the act. So sasa hivi raia wale ambao wako kule mashinani, hizi rules yenye tunajaribu kudevelop itawasaidia ili waweze kupata guide. Kameme kauka mũingĩ igoti-inĩ rĩa Thika. Niĩ njĩtagwo Rose wa Mwangi. Tukiuma mwena wa Thika nĩ atĩ thirikari ĩrathingatwo gũkorwo ĩkĩongerera kĩgĩna kĩa ũthuthuria wa maũndũ ma ũkũria nĩguo research itemi-inĩ rĩa gũkũria ũthii wa na mbere wa bũrũri. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ atongoria matiganĩte hĩndĩ ya kũhũra cabi kĩũngano kĩa National Research Festivals thĩinĩ wa thukuru wa University wa Egerton ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Nakuru, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Njeri wa Kariũki aratambũrũkia. Akiaria kĩgomano-inĩ gĩkĩ mũrũgamĩrĩri wa thukuru wa Egerton niwe Isaac Bwage augĩte arutwo aingĩ arĩa marĩ ũthundũri-inĩ mekoraga hatĩka-inĩ nene kuona gũtirĩ kĩgĩna gĩa kũigana nao anyiti itemi arĩa mahũraga njeki mĩtaratara ĩno makĩhuka. Every vice chancellor or every university booth you saw there, there are products they are working on, and this forms a challenge to our peers, resources, because we need resources to move those products from the lab now, because this is the lab, to scale up and then to the market. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo rũhonge-inĩ rwa science ũthundũri na ũthuthuria Professor Shaukat Abdulrazak augĩte ũthundũri na ũthuthuria nĩ ũbatiĩ gũkinyanĩrio matũra-inĩ nĩguo mũingĩ ũkahĩmbĩria maumĩrĩra ma mothuthuria marĩa matabanĩtio nĩ ataaramu ngũrani. We are doing the socialization of science. The science that you are going to see here is how it has impact in the society. We are also discussing on the science communication so that we can be able to demystify the misconception of the science. The science should be able to be well understood by the society outside there. Mũmbunge wa gĩcigo mbunge kĩa Baringo ya rũgongo nĩwe Joseph Makilap nĩeranĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na kĩgĩna gĩa kũigana gĩa gũteithia sekta-inĩ ya ũthundũri na ũthuthuria nĩguo gũkũra bũrũri ũkombo-inĩ wa kwamũkĩra ũteithio kuma mabũrũri-inĩ ma na nja. For research to become meaningful, we must fund research in our university. This 2% and 0.8% is too little. This time round, when you go to the budget, come with a minimum funding. Even propose that we can have 5% of our VAT goes to research. Today we have 7 shillings going to scrutinization. We have a certain percentage of your income going to affordable housing and so on. So if we have a ring-fenced fund to help the ministry, that is when our country will change. Kuma gĩcigo mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Nakuru, Kameme FM, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki. Na rĩrĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua aracokereria mũthenya wa rũciũ kuma icera-inĩ rĩrĩa akoretwo bũrũri-inĩ wa Amerika. Aikari mwena wa Nyĩrĩ maikĩtie mĩhwa yao ĩgiĩ icera rĩu kana icera itemi-inĩ rĩake ũteti-inĩ, ta ũrĩa mwandĩki witũ gũkũ mwena wa Nyĩrĩ Gĩcoke wa Ng'ang'a Aratũtambũrũkĩria. Kũringana na arĩa twaranĩirie nao, moigĩte gũcokereria kwa Rigathĩ Gachagua nĩ gũkwarahũra ũteti na makĩria gwĩkĩra hinya kĩama kĩa DCP rĩrĩ ithurano cia by election cierekeire gũtabanio. Njĩtagwo Njeri Bemba kana JB kuma Nyeri. Rigathĩ wa Gachagua nĩatanyĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa rũciũ, nayo ũngĩrora Kenya Kwanza na ODM nao nĩmaracemanĩtie oro kiumia gĩkĩ. Ũguo rĩu kĩu nĩ kĩonereria kĩega, ũteti rĩu nĩ ta wa biringi, nĩ ta yahuhwo. Ũngĩgĩcoka ũrore by election haha mweri wa 11 nĩho irĩ, ũguo nĩ kuonania kuma hau, kuma thaa ici gũthiĩ ũguo, rĩu biringi nĩ yahuhwo, andũ nĩ kũingĩra kĩharo kuonana. Rĩtwa rĩakwa nĩ Moses Njoki kuma wa Magana Tetũ. Twĩna gĩkeno mũno nĩ kuona ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua nĩ agũcokereria gũkũ bũrũri-inĩ, na tũgakĩkena mũno tondũ nĩ agũka na ahotithie kĩama gĩake kĩa DCP gũkorwo gĩgĩka campaign mwena ũrĩa kwĩna ithurano cia by elections. Oroho makĩũria honge cia ũgitĩri gwĩthema gũthagathagia mũtongoria ũcio wa kĩama kĩa DCP. Ũyũ arĩ Mary Muthoni wa Cira kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Tetũ. Ũhoro ũyũ wa Murkomen kuga atĩ Rigathi wa Gachagua akinya bũrũri-inĩ wa Kenya agathiĩ kwandĩkithia statement kwa DCI. Hakwa no njugire atĩ Gachagua tiwe wa mbere gũthiĩ rũraya na harĩ kĩrĩa kĩramũrehete gũkũ Amerika, na maũndũ marĩa arokire araria na andũ arĩa me Amerika. Tirĩ mũtongoria ona ũmwe ũrĩ wahota kwĩrutĩra gũka gũthikĩrĩria andũ aya diaspora, tondũ makoragwo mecirĩtie atĩ no mbeca iria itũmagwo kuma diaspora ingĩteithia bũrũri. No nake Gachagua nĩ arokire na arakora kũrĩ indo nyingĩ na kũrĩ maũndũ maingĩ mũno athomete, mogitĩri, mokũria wa bũrũri, ũhoro wa kũrehera bũrũri ũtonga, ũhoro wa kũheana mawĩra. Gũkũ nĩ andũ a diaspora nĩ moĩ maũndũ macio ũrĩa mekagwo. Ngĩribotera kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Tũcemanie ikĩhanda thaa 7 nĩ ũndũ wa mohoro mangĩ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Farmers Choice, mũtararĩko mwega wa kũgucĩrĩria wa nyama ya ngũrwe mathaa-inĩ ma rũcinĩ nĩ ũgucagĩrĩria na ũkaiga andũ a bamĩrĩ me hamwe makĩgagũra rũcinĩ. Smokies ikoragwo na mũcamo mwega na ikoragwo ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene. Farmers Choice, to irio tu, nĩ maũigui mega. Kameme. Mwago wa kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, kũmbũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonya wa Mbũmbua Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Jeff Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Hũmũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Boost ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Maridadi Motors Sacco nĩ marakũhe kamweke ga kũigithia biacara-inĩ njerũ ya kwendia na gũkombanĩra nduthi cia thitima, nĩcio EV bikes. Nĩ ũndũ mũhũthũ, ũragũra nduthi ĩyo ya thitima ũkamĩtiga Maridadi Motors mamĩkombithie, nawe ũkaheo kĩndũ o mweri o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ nduthi ya ciringi 300,000 ĩrĩa ĩroka na betiri yayo, ũrĩamũkagĩra ciringi 9,500 o mweri kahinda ka mĩaka 2, na ũkaheo bonus ya ciringi 150,000 thutha wa mĩaka ĩyo 2, na twĩna mũbango wa kũrĩha kahora kahora. Wĩnyitithanie na Maridadi Motors Sacco ũmũthĩ, wĩyonagĩre kĩndũ o mweri o mweri. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0709 888 333 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways, Kiambu Road, opposite Total petrol station. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset Never Lose Hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Wĩ mũciari wĩna mũrutwo ũrĩkĩtie form 4 kana wĩ mũrutwo ũrĩkĩtie form 4, ambĩrĩria career yaku na Kenya School of Medical Science and Technology, nĩyo KSMST. KSMST maheanaga gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ tondũ mission yao nĩ kũhotithia arutwo kwĩgĩra na mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa job market. Na rĩu Nĩ maragwĩtĩra September intake Thika Town Campus. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Yes, mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka na thĩinĩ wa mĩtambo itũ mũthĩ twĩna ndagĩtarĩ Dr. Chris Wambui ũrĩa ũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũtũhe ndeto ciĩgiĩ arthritis na gũkorwo agĩtũthereria ndeto makĩria. But in the meantime, no kwamba gũrĩhania na mbiru ũkũririkania atĩ angĩkorwo wĩ hau mtaani nĩ ũrĩkĩtie gwaka na nĩ ũrenda kũgita gita na mabati ma Kidani Mabati maya mathondeketwo nĩ njorua cia mabati nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mena coating ya aluminium na zinc ĩrĩa nĩyo yũĩkaine mũno ta aluzinc nĩgetha maikare ihinda iraya. Kidani Mabati mena mabati matiganĩte ta Kidani Box, Kidani Corrugated, Kidani Prime, Kidani Tile na Kidani Ziggy Tile. Mabati maya ma Kidani Mabati mokaga na marangi mĩthemba mĩingĩ, we nĩwe gũcagũra kũringana na mwako waku ũrĩa ũhana, na mena finishing ya matte na glossy. Thogora nĩ mwega biũ, wagũra free delivery within 24 hours. Namba ya thimũ ya Kidani Mabati nĩ 0709 118300, 0709 118300. Kidani Mabati, boresha mjengo, tujenge Kenya. Na ũkĩririkania o tũgĩgĩakaga rĩmwe nĩ ũrabatara rori ya gũgĩtwarĩra indo nginya mwako-inĩ waku. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wĩna ngari ya matatũ, nduthi, ngari personal, bathi, tinga kũrĩa ũguo mĩgũnda-inĩ kũrĩa Narok, kũrĩa gwa kina Simon Kuluo, mũkĩrĩma mĩgũnda-inĩ ũguo acio nĩ makuaga maguta na mĩtũngi nĩgetha itinga rĩtikahorere bara, rĩtikahorere mũgũnda. Ũkaingĩra Shell ũkanyua maguta ma Shell Fuel Save. Maya nĩ maguta ma gĩkĩro kĩa igũrũ mathondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu atĩ ũgwĩkĩra itangi full nĩ rĩrakũhe kilomita 15 makĩria, nĩ kuga maguta maya matirahũthĩka mũno, ũguo nĩkĩo marathiĩ magagũtigĩria 15 more kilometers na makamenyerera injini yaku, makamenyerera mbombo. Ũguo watua kũnyua maguta, ingĩra kĩnyuĩro gĩa Shell ũnyue Shell Fuel Save. Maya nĩ maguta mega, maguta ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Baby T anarudi ako tu hapo hivyo ni unajua Anita Kamau nĩndakuona mũno, Rose Muigai o kidogo tu tukorwo tũgĩcokereria na ndagĩtarĩ. Twĩna Stacy wa Digital. Stacy, nĩ wageithio mũno nĩ Grace wa Samira Mobiles, amekusalimia sana. In the meantime Nĩ wĩriragĩria kũruta wĩra mwena wa Dubai, kũndũ kwĩna mĩrutĩre mĩega ya mawĩra na mĩcara mĩega ya kuma 40,000 nginyagia 50,000? Rĩu mweke waku nĩ mũkinyu. Kũrĩ na mawĩra maumĩrĩte ma atwarithia a taxi, atwarithia a nduthi, wĩra wa security mĩako-inĩ ona mawĩra ma cleaning. Wĩyandĩkithie o rĩu thĩinĩ wa M Ajira ũnyitithanio na mweke waku. Ririkana nĩ ũrabatara gũkorwo na valid passport, na ũkĩregister nĩ ũra upload passport photo yaku. Kwĩyandĩkithia ndũrarĩhio ona kĩ. Ndeto yagĩrĩire haha, ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca cia thabarĩ, nĩ ũkuona mweke wa kũrũgamĩrĩrwo nĩ Youth Fund na Uwezo Fund, na nĩ ũraheo training kamũira wambĩrĩirie wĩra, na ũnyitithanagio na andĩkani arĩa matĩkĩte na akwĩhokeka. Ingĩra rũrenda-inĩ www.m-ajira.com o rĩu wĩyandĩkithie wĩgĩre na wĩra ũmũthĩ. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo James Macharia, CEO Top Care Lands Kenya. Andũ aingĩ managĩa na matanya ma kũgũra mburoti no magetigĩra. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care twĩna mũbango wĩtagwo Professional Undertaking, harĩa tũgwĩtĩkagĩria ũke na wakiri waku na agagwĩkĩra maũndũ mothe ma transaction, nĩgetha rĩrĩa ũkarĩkia gũtũrĩha no title deed ũkoya kwĩ wakiri waku. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 only. Joska Kangundo Road tũrakwenderia 445,000, na kuo Matu tũrakwenderia 285,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana Ruai Town, Ruai Plaza, kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999, o rĩngĩ 0708 000 999. Top Care Lands, your trusted home for investment. Kameme. Wĩ wa bata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme Kayũ ka Mũingĩ, kayũ gaku, uge waku na woni waku tũkawamũkĩra na ngatho. Na rĩu nĩguo tũmatire gwitũ makĩria, nĩ tũrĩendaga kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we, nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo. Twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayo ka Mũingĩ. Nĩ thaa 6:21. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majorin. Onja margarine nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ. Ĩringũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja margarine nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja margarine. Onja margarine, it's better than butter. Kameme kayũ ka mũingĩ na Kameme TV tũkĩnyitĩrĩra mathaga maitũ nĩ tũrakũrehera Wima Fest gwĩtũrĩra edition. Nĩ Saturday ya mweri 23 August kũrĩa MKU Pavilion Thika. Nĩ ũtukũ wa gwĩturũrĩra mĩkwekwe na rwĩmbo mũcibi mũcibi. On stage, the dynamic magical duo Sek Jane Ngoni wa Thũika na board chair Gathaiya Dennis. Oho nĩ ũgacemania na John Hatoge Konyore, More wa Kibira, Joy Mathenge, Coconut, Kufai, Dada Sara, J Kahi, MC Exodus, Captain Otos, Mitch, naruo rwĩmbo mũcibi nĩ ũkanengererio nĩ Wanja Sali, Waithaka wa Jane, JN Gakuhi, Juvenalis and the Band, Gasheni Kamogi, Tony Young, na special appearance ya Mlima Maestro Jogua wa Shira. Kũingĩra nĩ regular 1,500, nayo VIP nĩ ciringi 3,000. Wĩgũrĩre advance ticket na njĩra ya kũhihinya star 826 star 54 hash. Wima Fest gwĩtũrĩra edition. Don't miss out. Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme. Tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega Kangari. Kameme. 92.3 FM. Kameme. Kayo kamoinge. Simply the best. No kameme, kameme, kayo kamoinge. It's simply the best. Kameme kayũ ka mũingĩ, Royce Muigai, John Wanjiru, MC Rukuaro na maona sana na gũkũririkania atĩ wĩ hau na heho ĩno ĩrĩa ĩkuo ĩrarutwo nĩ cai wa macani ma Ellen Premium Tea. Macani ma Ellen Premium Tea nĩ macani ma gĩkĩro kĩa igũrũ mathondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ maitũ na magetĩkĩrĩkĩka. Macani ma Ellen Premium Tea ũrekĩra tũnini tu na magacama. Ũguo wenda kũnyua cai mwega, cai ũranyotoka, nyua cai wa macani ma Ellen Premium Tea. Na macani maya nĩ ũkũmona nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Gĩthimi nĩ kwambĩrĩria 15 grams, 25 grams, 50 grams nginyagia 500 grams. Kwĩna flavor ya tangawizi, hibiscus, green tea. Na macani maya nĩ ũkũmona kũrĩa Samwest Distributors, Visual Flames Wholesaler, Dagoretti, Friendly 5 Supermarket, Eco Supermarket, Fairmart Supermarket, Muindi Mweusi, ciothe nĩ ũgũkora macani maya ma Ellen Premium Tea. Ũngĩkĩenda kwambia kũmendagia no ũhũre namba ĩno nĩgetha wĩitĩrwo macani maya 0769 915 917, 0769 915 917. Tukauga Ellen Premium Tea ni majani chai halisi. Ndona andũ makĩũria Baby T ameenda wapi? Baby T ameenda, Baby T ako area no harĩa athi kũrũgama hanini ahũmũke, nĩ gũkorwo cai nĩ ũmũtwarire teke teke. Ũguo ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda gũkorwo nĩ ũkoretwo ũgĩetha wĩra, either nĩ wĩra wa taxi, wa gũtwarithia nduthi, wa security, wa mĩako, cleaning kũrĩa mĩena ya Dubai, kwĩna mawĩra rĩu kũhĩtũkĩra M Ajira. Ũraingĩra rũrenda-inĩ www.majira.com, ũkeyandĩkithia, ũgekĩra CV yaku hau, na kwĩyandĩkithia nĩ free. Ũngĩkorwo hihi nĩ ũramaka nĩ ũndũ wa thabarĩ cia ndege, ndũkamake tondũ nĩ ũkũrũgamĩrĩrwo nĩ Youth Fund na Uwezo Fund. Ũgwĩkwo training, ũcoke ũnyitithanio na andĩkani arĩa matĩĩkĩte na a kwĩhokeka. Ingĩra rũrenda-inĩ www.m-ajira.com, ũkorwo ũkĩyandĩkithia mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩrwo listi-inĩ ya andũ arĩa megũkorwo magĩthiĩ mawĩra mĩena ĩno ya Dubai. Na tũrĩ o hau no gũkũririkania atĩ gũkũ gwitũ Innocent wa nduthi Njabi-inĩ. Oh, ndona message yaku. Thank you very much. Mustafa wa Ngarari ga nduka-inĩ, thank you very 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 much. Gũkũririkania atĩ mũtu mwega, mũtu wa ngima nĩ mũtu wa Spencer. Mũtu wa ngima wa Spencer nĩ mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũngĩkorwo we wĩna mũkawa hau ta kũrĩa ũguo wa Kaluse, wa Kaluse Fish Palace. Aya magũraga mũtu wa ngima wa Spencer na kwa wĩingĩ biũ. Wona wathiĩ harĩa ũkĩrĩa thamaki, ũkĩrĩa ngũkũ, ũkĩrĩa nyama, kĩrĩa ũrarĩa kũu, wareherwo ngima ũkamenya nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Waingĩra kũrĩa ta kwa Jimmy wa Choma Bite Naikuru ũcio arugagĩra mũtu wa ngima wa Spencer kũrĩa Legacy Rwaka waingĩra kũrĩa Spice Restaurant kũu ũkamenyaga mũtu ũrĩa ũrarĩo kũu nĩ mũtu wa ngima wa Spencer wonekaga na ithimi ciothe kwambĩrĩria gĩthimi gĩa kiro 1, kiro 2, kiro 5 kũringana na ũrĩa ũkwenda na nĩ mũtu ũthĩĩtwo na mbembe nambari moja ũguo nĩ mũtu wĩ cama wĩ raithi kũruga na nĩ mũtu wendetwo nĩ akenya guothe bũrũri-inĩ ũguo ona watua kũrĩa ngima wathiĩ nduka-inĩ ndũgetie mũtu tu ĩtia mũtu wa ngima wa Spencer kwa sababu Spencer ni unga ya sisi wote. It's premium. Spencer premium kwa sababu ni premium kama mimi na wewe. Yo, Shaz, Ish, is that a new phone I see? Yeah, and guess what? I also opened like a shop for cosmetics. Wow, babe, what's the secret? Funua Flavor Butter Meter. Buy any 300 ml Fanta, Coke, Sprite, Crest, Tonic, or Novida. Check under the yellow crown. SMS the code to 40111 and boom, you could win data bundles, instant cash, or stand a chance to become the next millionaire. Grab your 300 ml at your nearest kiosk and start winning today. Open to persons 18 and over. This promotion is a game of chance. Terms and conditions apply. Please play responsibly. BCLB number 0000256. Username Investment Limited nĩ marakũhe mweke wa kwĩgĩra na broti hakuhĩ na Nairobi nĩ Imperial Gardens Kikuyu. Ici nĩ broti ciĩ ndagĩka 15 tu kuma Kikuyu town. Broti ici no ũhote kũgera bara ya Waiyaki Way, Southern Bypass kana Thogota Kikambura Mutarakwa Road na ũrenderio na thogora mwega mũno wa 1.249 million wona wagũra cash. Wĩhĩke wĩgwatĩre broti ndagĩka 15 tu kuma Kikuyu town na mirioni ĩmwe na ngiri magana merĩ ma 49 wona wagũra cash na ningĩ no ũrĩhe o kahora na mĩeri 9. Andũ a mbere 10 kũgũra broti mekwenderio na 1.2 million. Kũ book site visit andĩka kiugo mũgũnda ũtũme kũrĩ 20321, kiugo mũgũnda ũtũme kũrĩ 20321. Ũria andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Cabaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya nduka kana supermarket hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndũkerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Kenya School of Medical Science and Technology Thika Town Campus ĩrĩa ĩrĩ Thika Arcade 5th floor nĩ ĩragwĩtĩra kothi cia diploma na certificate cirĩ igweta ta CPA, Social Work, DTE, Mass Communication na ingĩ nyingĩ. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre na ũrathomithio kothi iria andĩkani marabatara. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ kũhĩtũkĩra ksmst.co.ke. No twarĩrie na thimũ kana WhatsApp kũgerera 011 7454 003 kana 0762 033 455. KSMST Thika Town Campus tũkoragwo na intake January, May na cia September nĩ irathiĩ na mbere. Haya! Tukinyĩrĩirie makinya othe we, Kameme kayo kamũingĩ. Tũtirakũrekia othe we, Kameme kayo kamũingĩ. Kameme, Kameme. Thank you so much. Good afternoon. Ciandĩte wega thaa 6:30 tũraingĩra ũgima-inĩ wa mwĩrĩ ndagĩka cigana ona tũcoke tũcokererie. Ndĩrona Hezron Mboka akiuga mũciari nĩ ecoka. Aenda kuga ithuĩ nĩtũkũrũgarũgaga. Eke Wangarĩ Kibe akauga atĩ ona ti Wangarĩ Kibe nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paula Edias akauga atĩ nĩ makwanjĩtie kũrĩra ndagĩka icio ona nĩ ndakorwo ndanogoka. Kwa o ndio kũrĩa ndakorwo ndamera na wathi kwĩnogora. Tondũ kuma rĩrĩa wĩikarire rĩu no nginya twakĩnyua korwo cai. nĩ ũramatwara kaũndũ gatarĩ top wega. Ndamatwara wega mũno. Wamera atĩa? Ngwendaga rĩrĩ makũhererie rĩtwa cũrĩ wa mabills. Matingĩeheria. Ndarũgama mbere I receive those spears. Yes, for you. Aya nĩ nyama kũhĩa matingĩeheria rĩtwa rĩu no andũ ega. Tũgũtwara no ũguo nginya kũrĩa tũgaitanĩrĩra twenjwo mbuĩ. Dr. Wambui. Yes. Rĩu rĩ. Yes. Atĩ Baby Top ulikuwa kwa simu na wa Mũnyoro. Ako kwa ndege ya shiki. Haiyaĩ, arthritis and types of arthritis. Yes. Ũgacoka haha ũkandĩka ũhoro wa uric acid. Yes. Ta twĩre ũhoro wa arthritis in a nutshell, nĩgetha tũcoke tũrore causes, tũrore dalili, tũrore treatment. Thengio mũno. Na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa kamweke gaka. Yes. Rĩrĩa twakorwo tũgĩcira ũhoro wa arthritis rĩ, mostly meciria ma andũ aingĩ makorwo me marũngo na joint kana mahĩndĩ. Ona ithuĩ. Haiya. No type ya arthritis ikorwo nĩ differ, nĩ differ kana nĩ cikorwo ci tofauti. Ta rĩu kwĩ mũndũ ũngĩgĩa thĩna wa rheumatoid arthritis ĩmũnyite ngoro. Haiya. Na no igue ĩyo ti part ya ihĩndĩ. Haiya. Ĩmũnyite maitho kana mahũri kana ona mĩkiha kana ona Arthritis? ngothi ya. Haiya. Ũguo nĩkĩo Kaihia ũkoraga na TB. Hala. Ehe. So ũguo nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa twakorwo tũgĩcira twakorwo tũkĩcira ũhoro wa arthritis rĩ, tũkorwo tũkiuga ũhoro wa inflammation, kũroruha. Na rĩrĩa tũrauga kũroruha rĩ, Kumba. Kũroruha nĩ Gũtũnda. Gũtũnda. Kũroruha. Blisters. Kũroruha, Nĩ kũ gũtũnda. bliss. Inflammation. Nĩ kumba. Inflammation ti kũimba. Nĩ kũimba. Nĩ kũimba. Kũroruha nĩ ta gũtũnda, na kũroruha kwa joint rĩ, nĩ kĩndũ gĩta inflammation nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩta wear and tear. Na rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa arthritis rĩ, tũgũkorwo tũgĩcirora rĩrĩ factor, indo iria cingĩrehe arthritis. Ũguo nĩ kuga tũrauga atĩ no ũgĩe ũhoro wa joint. Ta rĩu rĩrĩa twaria ũhoro wa osteoarthritis rĩ, tugaga is more over the vulnerable joint, kana joint ĩrĩa yakorwo na accident, ĩrĩa yakorwo ĩgũthĩtwo nĩ ũrĩ wagwa, tũmaũndũ ta tũu. Rĩrĩa twaria ũhoro wa rheumatoid arthritis rĩ, twaragia ũhoro wa autoimmune, mũndũ ũrĩa wakorwo na chronic illness kana mũrimũ wa ihinda iraya, agacoka akahona over sudden. Over sudden nĩ kuga atĩrĩ, ũtũrĩte wĩ under treatment, ũgacoka ũga recover very quickly. White blood cells ciaku rĩ, cigakorwo ci still ci nyingĩ, ũndũ cigũkorwo na confusion, cikahũra nacio cienyewe. Ũguo mostly that is an autoimmune, mwĩrĩ waku ũgũkorwo na confusion, ũkahũra naguo mwenyewe. Rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩcira ũhoro wa juvenile arthritis rĩ, tũkorwo tũgĩcira ũhoro wa mwana. Na rĩrĩa tũkorwo tũgĩcira ũhoro wa juvenile arthritis, nĩ tũkorwo na caution mũno, tondũ mwana ũraraiha mũno, amino zinc na calcium nĩ mostly rĩ, nĩ cikoragwo citakũigana kwĩ mahĩndĩ make. Ũguo rĩmwe nĩ aigua joint ciake kana mahĩndĩ make magĩtura. Ũguo nĩ ũguo hau nĩ tũkoragwo tũkĩ advise mũrwaru to nginya akorwo atĩ akĩhũthĩra ndawa cia osteoarthritis kana cia kĩrĩa magnesium na calcium. Nĩ wega agakorwo na moderation. He ũngĩ ũkũgĩa juvenile arthritis mwana nĩ ũndũ wa weight, obesity. Ũguo nĩkĩo tugaga atĩ it's the cause factor iria cingĩtũma mũndũ ũcio akorwo hau. Ta ũngĩrora uric acid ĩrĩa twenda tũcirie ũhoro wayo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩaga uric acid nĩguo atĩ atuĩke nĩ agĩa mũrimũ wa uric acid ũrĩa rĩta ũrehaga arthritis ya gout. Ũguo tũkwambia kũrora factor atĩ we wĩ hau rĩ, ũngĩruta kũ gout kana uric acid, ya? Uric acid yumaga kuma kwĩ purine kana irio iria tũrĩaga iria cikoragwo na purine. Nayo purine rĩ, mostly ĩkoragwo njohi-inĩ. Nyama choma, rĩrĩa tũkorwo tũgĩka caution rĩ, nĩ preparation ya nyama mũno ti gũkĩrĩa. Tau tugaga ũngĩenda kũrĩa nyama choma na ndũrenda gũkorwo ũkĩ-affectwo nĩ purine ĩrĩa ĩho rĩ, wagĩrĩirwo ũgatherũkia na ũgaita thubu wa mbere. Ũguo nĩ kuga ũngĩkorwo ndũneka ũguo rĩ, nĩ wakorwo ũkĩ absorb purine ĩrĩa ĩ nyama-inĩ ĩrĩa na carbon ĩrĩa ũkorwo ũcinĩre direct makara-inĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, na nĩkĩo ũkoraga hena difference ya andũ arĩa marĩaga nyama ĩ oven-inĩ na arĩa marĩaga ĩna direct charcoal kana makara. Na mostly arĩa makoragwo me waci nĩ arĩa marauga atĩ makara matikũrĩra thĩ makĩgwata rĩ, nyama nayo ĩkorwo nĩ hĩndĩ yaigĩrĩrwo. Ũguo nao no magũkorwo makĩ absorb a lot of carbon, eh? Nao andũ arĩa marĩa processed food, onao makahatĩka-inĩ ya gũkorwo na thĩna wa purine. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, purine rĩ, ĩno rĩ, to overload rĩ, nĩyo ĩgũkorwo excretion by product yayo rĩ, nĩyo uric acid. Na uric acid rĩ, mostly nĩyo ĩtũmaga andũ aingĩ makorwo na concern ya arthritis na heho. Rĩu nĩkĩo kĩũria ũkugĩte nĩ tũkwenda tũmenye atĩrĩrĩ, relationship ya arthritis na heho rĩ, yũkagĩra ha? Uric acid ĩkoragwo in two states, nĩ ĩkoragwo in solid and liquid states, yeah? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩ ĩkoragwo ĩ crystals, tũmahangarata, na rĩmwe nĩ ĩkoragwo ĩ solid, tũmaĩ. Tũmaĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa kwagĩa heho rĩ, it liquidize, it solidify. Ĩgatuĩka tũmahiga. Tũmahangarata tũrĩa. Hau nĩho wĩigua mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ, joint ciakwa rĩ, ndikona arthritis, no kwagĩa heho rĩ, Nĩ njiguaga nĩ njigua ruo. cigĩtura. Mostly ĩyo ndĩkoragwo ĩ arthritis, ĩkoragwo uric acid. Uric Ũguo nĩ acid. kuga atĩ mwĩrĩ waku nĩ wakorwo na overload ya uric acid. Nayo uric acid mostly rĩ, nĩyo ĩkoragwo ĩkĩgia andũ arĩa aingĩ nginya coast. Ta rĩu coast, change of weather ĩngĩcenjia, tondũ seafood bado nĩ cikoragwo na purine nyingĩ. Ah, Ũguo mbayũ. Ya, ũguo nĩ wega makorwo makĩ understand. Na gĩkĩ nĩ kĩũria njũragio atĩ niĩ ndagĩtarĩ ndĩ gũkũ coast ĩ, arthritis yanyitire nĩkĩ Na gũtirĩ ndakĩigua- heho. Na gũtirĩ heho? Acege wa Kushi Motors. Ya, nĩ ma understand atĩrĩrĩ, one, no makorwo mena uric acid nyingĩ mwĩrĩ-inĩ wao, na nĩ ndariri cia uric acid rĩ, at least in compared to the arthritis. Yeah. The One, symptoms. Symptoms, ndariri ciacio, one nĩ kuga atĩrĩrĩ, uric acid rĩ, nĩ tũmaga mũndũ akaigua needle pain, gũthecathecwo na gũkũ makinya, magũrũ kũhiũha, na rĩrĩa wakorwo wĩ dehydrated kana ũtanyuĩte maĩ rĩ, ũkaigua nginya nĩ ũragĩa na urine irritation kana kũrarakwo nĩ mathugumo maku. Ũguo ũkaigua atĩrĩrĩ, sometimes ĩngĩkorwo kana ĩngĩkorwo ĩ high rĩ, kana ĩ nyingĩ makĩria rĩ, ũkaigua mũgongo waku nĩ ũratura na nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe na nĩ ũranogerera. Ũguo mostly ĩngĩũka ũguo rĩ, ĩngĩkorwo ĩ more severe rĩ, kana ĩngĩkorwo ĩtarĩ controlled kana managed rĩ, kana still ũkorwo nĩ ũranyua njohi, na nĩkĩo igua mũndũ akwĩra atĩ, "Hĩ, ndanyua cuba ĩmwe kũgũrũ kũu kũhiũhire," kana, "Ndarĩa choma kũgũrũ kũu kũrarakire na ndĩrathecathecwo ĩ." So mostly nĩ kuga atĩ overload nĩ wongerere ĩngĩ makĩria na mwĩrĩ waku ndwahota kũ excrete. Ah, na excretion ya uric acid ũkagĩra ngothi-inĩ, kidney-inĩ. Na still nĩ wega andũ magakorwo makĩ understand atĩ uric acid in its normal state nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo excreted, nĩ yagĩrĩirwo kũrutwo. Ĩrĩa tugaga nĩ tũgũ na gũteithĩrĩria rĩ, nĩ kĩrĩa twĩtaga overload ĩrĩa nyingĩ makĩria. Ũguo mwĩrĩ waku nĩ ũrĩ mechanism ya kũruta excretion ĩyo. Ũguo tũngĩrora mathĩna macio rĩ, ĩngĩkorwo ĩ overloaded makĩria rĩ, nĩyo ĩrehaga gout. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, we ũranyuaga mũcuba, magũrũ makahiũha, no rĩu thaa ici rĩ, nĩ wambia kũ attackwo nĩ gout. Na nĩkĩo igua attack of gout, tondũ yũkaga attack, as an attack of gout nĩkĩ? Tondũ ĩkũ na the overload ĩrĩa wekĩra. Ũguo ũrĩa wanyua nyingĩ, na nĩho ũigua mũndũ akwĩra atĩ, "Niĩ nginya kĩara gĩakwa rĩu nĩ nyuma ngũthiĩte handũ occasion, ndanyua mĩcuba 3 na ndarĩa gachoma, rĩu ndathiĩ, rĩu no njariri slippers, tondũ magũrũ nĩ mahiũhire na kĩara kĩrĩa kĩnene rĩ, nĩ gĩtuĩkire rendi na nĩ kĩratura mũno." Ũguo nĩ wega andũ makakorwo makĩ understand atĩ that is the process of the how you get gout. Ũguo ti andũ aingĩ makoragwo makiuga mena gout makona gout, aingĩ makoragwo na uric acid. Tũngĩrora thĩna ũcio wa uric acid rĩ, is more of a lifestyle, kĩrĩa tũrarĩa. Ũguo nĩ wega tũgakorwo tũgĩtaũkwo ũrĩa tũrarĩa. Na nĩkĩo tugaga ũngĩkorwo wĩ hau, nĩ njĩraga aciari aitũ tiga gũtuaga atĩ mũciari waku nĩ gũkũherithia kũherithagĩrĩria kwĩra ũrĩe gĩtheri, atĩ ũrĩa anga ngima, ũrĩe mũcere kĩ. Ndũma. Nĩ kũrĩ andũ muga atĩ ni ciana ciakwa citigateceka ũrĩa ciatecekire. Ndarĩire thĩna. Warĩire thĩna. Ta imagine, gũtirĩ thĩna warĩaga, warĩaga balanced diet. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũrenda that procedure atĩ ũrĩtũraga ũgũragĩra ciana ciaku junk, kana what you call atĩ pizza na the others, tũtirauga nĩ njũru, but with a limit. Processed food. Yeah, processed food with a limit. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, let have a limit, kana tũgakorwo na that day tugaga atĩ this Cheat is, day. Cheat day, tukauga atĩ ũmũthĩ nĩ tũgũ shift balance diet Ngima. na kĩrĩa ici ingĩ for a single day, to avoid atĩ gũkorwo ciana citũ cirĩtũra thibitarĩ maũndũ tũtakoragwo namo. Tondũ that is a scenario tũkoretwo Lifestyle disease. Yeah, nĩ scenario ngoretwo nayo thibitarĩ-inĩ citũ. Na woria woria mũciari rĩ, agakũhe gaburaci kau, "Niĩ ndiendaga ciana ciakwa citeceke." We wamenya atĩ nĩ watecekire Na wĩ sawa. Na wĩ sawa na ndũrĩ wathiĩ thibitarĩ. Yani mwana ararwara na we ndũrarwara. So that is one caution. Ũguo nĩ wega tũgakorwo twĩna moderation. Na the other one nĩ no tũrore treatment ĩyo twauga nĩ kũmanage kĩrĩa tũrarĩa. Ũguo na nĩ gũkĩrĩ na treatment ya gũteithĩrĩria excretion ĩyo. Na andũ arĩa makoragwo still na thĩna wa uric acid nĩ manogagĩra mũno. Ũguo nĩ kuga thakame ĩngĩkorwo na density igũrũ rĩ, ona manda acio nĩ matigũkĩrehe bunjo. Ũguo rĩu no nginya ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũgacĩrithia mũciĩ waku rĩ, ũmanage diet nĩguo gĩũke wega. The other one, no tũrore ũhoro wa osteoarthritis. Na rĩrĩa twakorwo tũgĩcira ũhoro wa osteoarthritis rĩ, tũkorwo tũgĩkorwo na caution ya rĩrĩ, gũtirĩ joint yaku ĩtangĩgĩa osteoarthritis kũringana na the past event kana maũndũ marĩa ma happen hau. Like for instance, osteoarthritis, it's limited. Ũngĩkorwo nĩ wagũthĩtwo kĩande gĩaku, nĩ kĩrĩtura one of the time. Ũngĩkorwo nĩ ũnĩkĩte kũgũrũ, kana ũngĩkorwo nĩ warĩ na accident ũkĩgũthwo spine, ũngĩkorwo nĩ wagwĩte, ũngĩkorwo nĩ wakuaga indo nditũ, ũngĩkorwo nĩ wakorwo wĩ obese kana wĩna weight nene, wĩna risk nene ya gũkorwo no ũgĩe thĩna wa osteoarthritis. Ũguo nĩ wega andũ magakorwo makĩataũkwo atĩrĩrĩ, osteoarthritis rĩ, yũkaga nĩkĩ na nĩkĩ kĩngĩmĩrehe? That is one question. Na tuga atĩrĩ, question ya mbere nĩ kũ understand the cause. Na ũngĩrora andũ arĩa aingĩ makorwo na thĩna wa spine kana wa mũgongo, marĩa maingĩ tũgũkorwo tũgĩcira ũmũthĩ, ũngĩrora maingĩ mao they're in this category of osteoarthritis. Osteoarthritis tugaga atĩrĩrĩ, is the erosion of the cartilage, kana nĩ kĩnyama kĩrĩa gĩtagwo gĩtahĩri, kana kĩrĩa wathiĩ mbucĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kũrũga, ona kaba ũtinĩrio ihĩndĩ, tondũ no rĩkiume thubu ĩ kĩrĩa, gũtirĩ kĩndũ Kĩrĩa- kĩrĩa kĩũmũ. Kĩu nĩkĩo gĩteithagĩrĩria joint yaku kũ absorb shocks. Ũguo nĩ kuga atĩ kĩngĩambia kũrĩka rĩ, joint ciaku rĩ, nĩ wambagia kũigua ta ũrathua. Ndĩ kana no understand atĩrĩrĩ, andũ aingĩ arĩa makoragwo magĩthua rĩ, nĩ that lining ĩngĩrĩka. Ĩngĩrĩka rĩ, space ĩrĩa yuma nayo rĩ, muscle ciaku ciambagia gwĩkindĩra. Na nĩkĩo njĩraga andũ nĩ wega ũgakorwo ũgĩtaũkwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũra complain ũhoro wa nerves kana kũganda rĩ, ũkoragwo ũkiuga atĩa? Tondũ nĩ wega andũ magakorwo makĩ understand atĩrĩrĩ, physiotherapy cikoragwo ci njega mũno, no nĩ cia kũ relieve that muscle spasm kana muscle ciaku gũkomanĩra, no ti kuga atĩ no cigũ treat kana no ũhone. Na nĩkĩo cikoragwo na session ya after sometimes, kamũira muscle ciaku cikomanĩire rĩngĩ rĩ, cigathiĩ kũnogorwo rĩngĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩenda gũkorwo na proper treatment rĩ, kwĩ mostly kwĩ thĩna twĩtaga heated disc cia mũgongo na lumbar spondylitis rĩ, iria ti, actually those are not type of arthritis, they are condition of osteoarthritis. Nĩ kuga atĩa? Cartilage ciaku nĩ ciarĩka. Cartilage ciaku ciarĩka rĩ, disc ciaku cia mũgongo rĩ, spine rĩ, nĩ ciakomanĩra. Gũkomanĩra kũu kwa disc kana gũfuse, kũingĩrana kũu rĩ, kũu nĩkuo gwĩtagwo spondylitis, gũkomanĩra. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, cikomanĩire nĩkĩ? Tondũ cartilage nĩ ĩrĩkire. Na nĩkĩo koraga andũ aingĩ makoragwo na challenges nyingĩ cia mũgongo, nĩ gũkorwo atĩ nerves nyingĩ ciothe cigeragĩra mũgongo. Ũguo nĩ kuga atĩ angĩkorwo muscle ciaku nĩ cikomanĩire rĩ, ũguo nawe no ũrĩgandaga. Ũguo thaa ici kwĩ mũndũ ũranyua ndawa cia nerves mwaka wa 10. Oh no. No ndarĩ aigua difference. Mostly arĩa aingĩ, percentage, kũrĩ arĩa makĩiguĩte difference, eh? But percent on, na percentage nyingĩ nĩ arĩa mataibiraga the difference, na mabiraga difference rĩrĩa mathiĩ physiotherapy. Nĩkĩ? Tondũ hĩndĩ ĩyo muscle ciao nĩcio cikũrelax. Na it's for a short time. Turenda kuga atĩrĩrĩ, even for you there is a big hope atĩ ũtigane na ndawa cia nerves, tondũ nĩ ũkĩnyuĩte, yes, na ndũrateithĩka. Ũngĩteithĩka atĩa? Rĩrĩa twacokia cartilage yaku igũrũ. Ũguo nĩ kuga atĩ spacing ya cartilage rĩ, ũrĩa ĩkoragwo rĩ, haha ĩngĩrĩka rĩ, ĩgĩe space. Ĩgĩe space rĩ, disc ciaku citikaraga ci rĩera-inĩ, cikomanagĩra. Ciakomanĩra, muscle ici cikoragwo ci gũkũ gatagatĩ rĩ, ciĩna mĩkiha ya thakame. Ciĩna mĩkiha ya thakame na nerves rĩ, nacio cigekindĩra. Cigekindĩra. Ciekindĩra rĩ, ũkagandaga. Na nĩkĩo igua mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ, ngĩcenjia the position nĩrĩo njiguaga the challenge. Ndagandũka. Ndagandũka ũguo, kana aganda makĩria, kana aigua mũgongo wake watura makĩria. Nĩ kuga atĩa? Atĩ we wĩikarĩte thĩ, no ũigue waikara for a long time, ũgĩtua gũkĩra rĩ, muscle ciaku nĩ ciĩkindĩrire o rĩngĩ. Ũguo ũkaigua challenge ya gwĩka atĩa? Ya gũ changing the position kana state ya gũikara thĩ, ya kũrũgama. Na ũngĩrora andũ arĩa aingĩ makoragwo na thĩna wa mũgongo, macomplainaga mostly arĩa me early stages, macomplainaga rĩrĩa me at rest kana rĩrĩa matararuta wĩra gũkĩra rĩrĩa mararuta wĩra. Na mostly kĩu nĩ kĩũria njũragio mũno. Nĩkĩ gũthiaga atĩrĩ, arĩa angĩ makiuga atĩ mangĩruta wĩra nĩrĩo maturagwo nĩ mahĩndĩ rĩ, niĩ nduragwo nĩkĩ rĩrĩa ndĩ relaxed kana rĩrĩa horere? Njikarĩte, ndĩnĩkĩte. Ndĩnĩkĩte kana ona ngomete. Mostly tondũ rĩrĩa ũkomete, weight yaku yothe ũmĩ-applyagĩra disk-inĩ ciaku na hip joints. Very good. Ũguo yes. Tũgĩthiĩ na mbere, wĩ hau, he mũndũ ũngĩ ũroiga atĩrĩrĩ, "Mother Hen, please ask doc, why do I have numbed leg from thigh at night like 10 minutes? Is it that I have arthritis?" Kũnamb magũrũ ũtukũ. Ngwĩciria rĩu anakuhĩrĩria harĩa ũgũthiaga. Ngwĩciria rĩu e mbere yakwa rĩu anjeterere. Athika ho, rũgama hau. Rũgama hau mũndũ wakwa. Yeah. Eh. Ũngĩ rĩu hatuma ha hip joint. Yes. Tuga atĩ spine yaku rĩrĩa ũmĩkomeire rĩ, he thĩna twĩta hiated disc. Hiated disc nĩ kuga atĩ disc ciaku rĩ, ũrĩa cingĩranaga rĩ, he ĩmwe ĩ mwena. Na tugire cartilage ndĩrĩkaga atĩ uniform atĩ kuma left nginya right atĩ ĩrĩkĩte ũndũ ũmwe. Aca. Ĩrĩkaga kũringana na pressure ĩrĩa ũra apply mwena ũrĩa ũra apply. Ũguo nĩ kuga atĩ andũ arĩa aingĩ makoragwo me a guoko kwa right, mostly mathĩna mao ma mũgongo, they are toward right. Andũ arĩa mahũthagĩra guoko kwa left, their pain kana mathĩna maingĩ ma mũgongo, they are toward that side. Except arĩa marĩ makona accident, arĩa either magũthirwo left kana right without application ya guoko kũrĩa marahũthĩra. Ũngĩrora thĩna wa spine rĩ, rĩrĩa ũguo disc ciaku cikoragwo ciĩkĩtwo rĩ, the flexibility ya kũinama kwa mũgongo na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe rĩ, nĩ ũndũ wa cartilage ĩrĩa ĩ harĩa ĩgaciraidithio nĩ synovial. Ũguo synovial membrane yaku cartilage ĩngĩrĩka rĩ, rĩu synovial ĩcoke ĩrĩke rĩ, hau nĩho ũgĩaga mĩrimũ ĩrĩ. Ũkagĩa rheumatoid arthritis na osteoarthritis. Rheumatoid arthritis rĩ, ĩyo ĩgũgũnyaraga guoko mũgongo waku, sorry. Sorry. Ĩgũgũnyaraga mũgongo waku, ũgakorwo wĩ steadfast. Ĩno ĩngĩ nĩ ũkũinama na ũgatambũrũka, despite ũgakorwo nĩ ĩregatha mũno, no ĩno ũgakoragwo wĩ stiff. Ndiũĩ kana nĩ ũraigua mũndũ Ĩno agĩkwĩra, rheumatoid nĩ kũng'ang'athara. Nĩ kũng'ang'athara. Ũkaigua mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, arambirie nĩ aracomplainaga akĩinamĩrĩra, akĩrũgama, Rĩu no rĩu thaa ici ndarainama. nginya ndangĩinama. Akoragwo ahana kĩndũ kĩhandĩte. Statue. Statue. Ũguo ũgakora nĩkĩ gwathiĩ na mbere. Cartilage ĩyo ũrĩa cirathiĩ cikomanĩire rĩ, noguo synovial nayo ĩrathiĩ ĩrĩkĩte. Ngirithi ĩrĩa yarĩka rĩ, nayo mahĩndĩ maku rĩu magakorwo nĩ ta macinĩrĩrwo, ta maciru hamwe. Mafuse hamwe rĩ, that's what you call spondylitis. Mafuse rĩ, ũguo kũmagaganyũra rĩ, nĩyo ĩkoragwo ũkaigua nginya mũgongo nĩ ũrakeka. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũigua andũ mambia gũthiĩ thibitarĩ. Rĩrĩa mũndũ atahota gwĩka atĩa, na niĩ nĩ njĩraga arwaru, tiga gwĩtĩĩra atĩ rĩrĩa ũranyua ndawa na ruo, kaba ũnyuĩte ndawa ũtarĩ na ruo. Tondũ at least no ũthiĩ wĩke maũndũ mangĩ. Gũkĩra we atĩ nginya gũthiĩ Wĩna ruo, wĩna ruo, na no ũra- ndũngĩka ũndũ. ndũngĩka ũndũ, na no nginya ũrĩnyua ndawa. And the chances nene nĩ atĩrĩrĩ, it will take a bit longer time. Tondũ ũngĩgĩkorwo Kũhona. kũhona. Ũguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa thaa ici ta rĩu ũcio ũrauga nĩ agandaga mostly ũtukũ rĩ, angĩrora nĩ arĩ mostly ndagandaga hip joint ciothe, no akorirwo nĩ akoretwo na accident. Mostly agandaga hip joint ĩmwe, na angĩkora hip joint ĩyo rĩ, either nĩ agũthĩtwo, kana nĩ arĩ na injury, kana nĩ akuaga mĩrigo mĩritũ na that side. Ũguo nĩ akorirwo na kĩndũ gĩtagwo erosion of the cartilage. Ũguo cartilage yake ĩngĩrĩka rĩ, disc yake, hip joint yake rĩ, nĩ ĩhanaga ta ya kuhĩha. Ũguo balancing ya weight yake, ya mwĩrĩ wake, is elevated toward that side. Ũguo weight yake yothe rĩ, ĩkuagwo mwena ũcio. Ũguo na nĩkĩo ũkoraga andũ aingĩ magĩthua, kana ona makua mangĩongerera ona kiro nini, 1 to 3 kgs, ũkaigua mũndũ ũcio akwĩ, hey, guoko gwakwa nĩ kwaganda, kũgũrũ gwakwa nĩ kwaganda. Kwaganda. The same thing. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa angĩka thaa ici, at the early stages, nĩ gũka athondekwo tene. Atanonja. Tondũ Atanonja. atanonja. Tondũ rĩu option ĩyo ĩngĩ nĩ hip replacement. Na rĩu ũmenye rĩu hip replacement rĩu thaa ici, rĩu acio nĩo rĩu moĩ thĩna wa heho. Tondũ ĩyo nĩ cuma. Na ũmenye cuma nĩ good conductor of heat na Cold. Na cold. Ũguo rĩu heho ĩingĩraga direct. Na nĩkĩo ndĩramera nĩ wega ũgakoragwo ũgĩbacĩrĩra ũgima waku wa mwĩrĩ. Twĩ spine nĩguo tũke ũhoro wa marũngo tũthiĩte ũguo rĩ. Thĩna ũyũ woka rĩ, no ũkomere disc ici cierĩ. Rĩu hau hena condition igĩrĩ. No ĩkomere ka disc cierĩ, lumbar. Lumbar nĩ Lumbar haha, spine. Lumbar spine rĩ, kana waistline rĩ, Gĩtindiira inĩ kĩa spine. Hau rĩ, hau hetagwo pelvic rĩ, pelvic bone rĩ. Haya, ĩngĩkomera, ĩngĩkorwo disc ciothe muscle ciaku nĩ cirĩkĩte ciothe rĩ, ũdevelopa thĩna twĩta sciatic nerve. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, we rĩu ũraganda kuma mũgongo, mũgathi magũrũ, ũgereire gũkũ gĩtenda-inĩ, Sciatic gũkũ kĩa- nerves. ya, ũgathiĩ nginya kĩanda. Ũguo ũkaigua atĩrĩrĩ, rĩu ti maru, ona ti mahĩndĩ maturaga, nĩ nyama. Na most rĩ andũ aingĩ rĩu acio nĩo njĩraga, ona ũngĩtũra ũnyua ndawa cia nerves nginya. Tondũ nerves ciaku citirĩ na thĩna, no gũkomerwo. Ona ingĩkora ũngĩkorwo ngũkomeire, ndwagĩrĩirwo atĩ kwenjerwo karima atĩ nĩguo ũtige gũkomerwo mũno. Njagĩrĩirwo njũkĩrio. The same way. Na nĩkĩo ũkoraga andũ acio magĩkwĩra atĩ niĩ ingĩthiĩ therapy, Yeah. no thiĩ Physio. no thiĩ njigue wega, na he hĩndĩ ingĩthiĩ Njigue nginya ruo. njigue ruo. Nĩkĩ gũthiaga atĩa? Mostly gũthiaga rĩrĩa nerves disc ĩrĩa rĩ ĩhiĩte yumĩte rĩ, hiĩte ndinĩ kuma yumĩte rĩ, ĩngĩtinda tindĩkwo makĩria yume makĩria, ũguo ĩhihinyaga makĩria nerves ĩrĩa, na he hĩndĩ ĩngĩthiĩ ĩcokio ĩhane ta ya roko, no tondũ muscle ciaku nacio nĩ ciekindĩire rĩ, nĩ cikaa cikĩmĩgucagia nja. Ũguo nĩkĩo ũiguaga maheagwo session atĩrĩ, before joint ĩcokete ĩgucĩtio nja rĩ, thiĩ wĩkwo therapy rĩngĩ, ndũgakoragwo na pain. Ũguo pain therapy nĩ ya kũ relieve pain wetereire disc ũheo ndawa kana ũthiĩ wĩkwo replacement ĩcokwo. Ũguo nĩ wega andũ makorwo magĩtaũkwo atĩrĩrĩ, management ya treatment rĩ, na treatment nĩ indo igĩrĩ tofauti, na ndũngĩmanage ũtee kũhona. For a fact, andũ arĩa othe metindaga makĩnyua painkiller tondũ mena mũgongo, ndũkanetere kũhona, we wetere ũtuĩke more worse. So what is the solution? It's the treatment. We do have the treatment. Treatment nĩ ĩrĩkũ? Tukĩrora treatment rĩ, nĩguo ndĩmĩnyitithanie rĩ, the most rheumatoid arthritis rĩ, no osteoarthritis rĩ, ĩnyitaga disc iria nene. Nĩkĩ? Tondũ disc ici nene nĩcio cikoragwo na cartilage ĩrĩa nyingĩ, ũguo absorption ya shocks ĩkoragwo ĩ cartilage disc ici nene. Ũguo nĩguo kũigua iru, mũgongo na ciande na elbow na most ankle, harĩa hothe harakua weight. Treatment rĩ ya osteoarthritis, one, nĩ gũcokia cartilage, which now we have the capacity. Ũguo rĩu mũndũ, na nĩ njokagĩria ngatho, ta rĩu he mũrwaru wakwa gũkũ arauga rĩu ũcio nginya cimairo, no gũtirĩ mũndũ mwega ta mũndũ ũteithĩtie mũndũ ahetagwo and something. Arauga nginya cimairo yenyewe nĩ kũmũgũthithia Njoku. wiki ng'ima. Nĩ njoku. Arĩ kũmũco na nĩ njoku ndĩroga ũguo nĩkĩ. Sometimes niĩ nĩ hĩndĩ twarĩ na topic ya thĩna wa nda, na ngĩkwenda thondekete mũtumia warĩ na mĩaka 35, an average ya 35, acomplainaga thĩna, no rĩrĩa ndamwĩrire nĩ kũnyua ndawa cia mĩeri 2 rĩ, no ũrĩa njĩire ndagĩtarĩ ingĩkuongerera mweri ũmwe yũke 3. Nĩ ũrĩa arĩ na ruo. Nĩ ũrĩa arĩ na ruo na ũrĩa ũrũrĩte, tondũ ti atĩ etereire mĩaka ĩyo ikũmi na 35 atĩ oke thibitarĩ, no atũraga athiaga thibitarĩ. Rĩu rĩrĩa aramwĩra ũhoro wa mĩeri 2 rĩ, arigwo hau nĩ manjiki nĩ ũrĩkũ ĩreka. So onawe wĩ hau ũkoretwo na thĩna wa mũgongo for that duration of time, still there is hope, na we have the treatment, eh? Na ũngĩkorwo wĩna concern, no tũhũrĩre thimũ nĩguo ũgĩteithĩke. Nginya ũyũ ũrauga ena arerirwo ena juvenile arthritis. Ũcio nĩ mwana. Nicole Wambesh. Yeah. Juvenile arthritis tugire nĩ wega kũmanage, either mwana ũcio nĩ kũneneha araneneha mũno, kũraiha, sorry, kũraiha araraiha mũno, kana nĩ atuĩkĩte obese mũno. The big percentage ya 70% of juvenile arthritis is the rate of the growth, na ĩyo nĩ manageable, tondũ no angĩũka nĩ tũkũmũ advice ũrĩa tũgwĩka. Nake ũcio wĩna osteoarthritis ũcio wa sciatic nerve na mathĩna ũcio ma kũganda rĩ, na mostly ona thĩna wa uric acid no ũkocaga ũhoro wa kũganda. Rĩrĩa thakame yaku yakorwo na viscosity nyingĩ rĩ, ĩgatũma crystals cia thakame yaku yage gũcera wega, ũguo ũga feel that numbness na magũrũ kũheha mũno, yeah, ũguo Oh, mũndũ ũrauga niĩ hehaga magũrũ. Na mostly angĩnyua maĩ ũkaigua kwĩra atĩ niĩ ngĩnyua tũmaĩ tũhiũ kana nyue maĩ Nĩ rĩ, ndakwa ta wega. ngirathi 2 kana 3 rĩ, magũrũ mau makwa nĩ matigaga kũheha mũno, no ona ingĩnyua cai bado no marĩheha, tondũ kĩrĩa wĩkaga nĩ nĩ gũ saturate concentration ĩrĩa ĩgatiga gũtuĩka concentrate ya uric acid. Ũguo higo ciaku cikahota gũthambia kĩ uric acid ĩyo na ihenya. So in case mũndũ angĩkorwo na concern, no ahũrĩre 0721 0721 500 500 900. 900. Ũngĩkorwo wĩna thĩna ũcio, nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno makiuga nĩ marateithĩka na magakĩenda gũkĩmenya, namba nĩ 0721 500 900. It's very easy. 0721 500 900. Mwĩna clinics, eh? Yeah, twĩna clinic na twĩna branches nyingĩ. Thibitarĩ citũ ciĩtagwo atĩa? Health Link. Health Link. Yeah. Ũguo mostly tuko na branch mwena wa Nairobi, Keno, Naikuru, Naivasha, Nyahururu, Kitengera na Olkala, not like inaitwa Kitengera, yeah. Kitengera. Koguo mũndũ no ahũre thimũ nĩgetha aigue nĩ branch ĩrĩkũ ĩ hakuhĩ hakuhĩ nake. Yeah, sure. 0721 500 900, 0721 500 900, warie na our own doctor Chris Wa wa Wambui. Wambui witũ ekũ maitũ no aratũthikĩrĩria kana e mwena ũrĩkũ? Wambui witũ. Kawakĩamba. To ngari icio hĩndĩ ya rĩrĩ ĩtagwo ndũ Njorua yakwa. Nĩũgagĩũka Thursday. Ngai wa matu-inĩ. Tũgoka rũĩ rũcio tũthiĩ. Maitũ wa mbũi eha. Ah, maitũ wa mbũi nyahurũkire. Ah, nĩkĩo wamba gũtithia na watunĩha athuri ũngĩmaria cia manyina na ithuĩ na ithuĩ no igua mũtungatĩri ira aratwĩraga cia baba witũ. Rũnjaro kwanza nĩ mũrakaru mũno. Arakario nĩ kĩrĩu? Aiga reverend Lydia akaiga nĩ mũtumia mũru mũno nĩ kũhũra strong women. Tĩ mũtigana na mũtumia ũcio nĩ mũtumia mũru mũno ona ndanareka nyume mũrango-inĩ. Atahũrĩte. Nake wa mbũi no akĩigua nake. Ah, pause. Pole. Yeah, Eh, so oba it's, kũ-pause, it's, that pole. is normal It's life. life, eh? it's That is life. life na the reason Na rĩu nĩ ũra unapeperusha bendera yake angani kabisa. For sure. Ahurũke handũ hega. Alafu the funny thing, andũ othe metĩtwo wa mbũi arwaru akwa makoragwo na mũnyaka mũno. Ndũmarĩhagia? Ti kũmarĩhia tondũ nĩ mũrimũ. Ah, ndiũĩ nĩkĩ. I don't know the connection. No, it's blood. Treatment ya actually mahonaga na ihenya mũno. Wow. I have never actually na they come so close. Wow. So that is an Maitũ concern. wa mbũi ahurũke ũhoro. Yeah, ndiũĩ kana no tũgucĩrie ũhoro wa rheumatoid kana Okay, na ndagĩka ĩmwe tũkĩhinga. Rheumatoid arthritis rĩ. Kenya mbende mahe namba ĩno nĩ ũndũ wa maitũ wa mbũi 0721 500 900 Dr. Chris wa Wambui. Very good. Ũngĩrora ũhoro wa rheumatoid arthritis rĩ, ũngĩmĩrora wega rĩ, is an autoimmune. Yes. Na rĩu haha nĩho stress cirĩ na ciana citũ nĩkĩo waigua nĩkĩo waigua ndakorwo ndĩ concern eh? Yes. Tondũ nĩ ũrakora mwana akĩũria atĩrĩ mamu wao, kaĩ mami ũtarĩhĩte rũracio, kaĩ mami ũtekĩte. Nĩ kĩũndũ kĩranyita mũndũ ũkarigwo kana nĩ ta kũrogwo. Ĩĩ, no imagine we ũgũnyarĩte ciana wĩna mĩaka wĩna mĩaka 30 25. It's now Ciana becoming igaikara yeah, funny. it's traumatizing. Oh, yeah. Ũkambwo Stigma. agĩkũmũria atĩrĩrĩ, niĩ njũragio atĩ njĩragwo atĩ ndageithi mũndũ akanjĩka wĩna arthritis. Ai kwanyu nanga kĩũndũ tondũ wa rĩrĩ mĩaka ĩno na mostly kaũndũ kau nĩ kabetaga airĩtu mũno. So let now give them a frank understanding that is an illness, mũrimũ. Ĩ mũrimũ. Ti ti ciĩtagwo ti ndwa ciĩtagwo atĩa? Ti thitũ na maũndũ Exactly, matiganĩte. yeah, kana maũndũ ma ũndũire Thirĩ wa na kĩ- cũcũ. na thirĩ wa cũcũ. What happen, autoimmune is a condition Yes. ĩrĩa yũkaga mostly rĩu andũ haha rĩu nĩ wega mathikĩrĩrie tondũ rĩu this is a new one. Yes. Ĩrĩa yũkaga rĩrĩa mũndũ mũrwaru arwara ihinda ira acoka ahona o rĩmwe ndikana ũrakora mũndũ ũtarahotaga kwarira ũcoke ũmũkore agĩtua mahuti. Yes. Ũcio hatĩka-inĩ ya kũgĩa autoimmune nĩkĩ gũthiĩ na mbere white blood cells ciake rĩ citagwo citakũhũrana na kĩrĩa kĩramwataka kĩrĩa twĩtaga the foreign agent. Mũrimũ nĩ foreign agent na white blood cells ciaku nĩguo cirutaga wĩra ũcio. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũngĩkorwo atĩ nĩ warwaraga ta rĩngĩ pneumonia, TB na maũndũ ta macio, all of a sudden ũnyue ndawa strong kana antibiotics strong ũhone o rĩmwe, white blood ciaku citigagwo cigĩka atĩa? Citigagwo cigĩcogothana. Na nĩkĩo nyendaga kũheana example na Ikarũa. nĩkĩo nyendaga kũheana na andũ na maandamano. Ta rĩu thaa ici gũtirĩ na bunjo ya wananchi na thigari, no harĩa marĩcemania marĩ aingĩ no marĩrũa. Ĩĩ, no The marĩikania confusion ciara. yarĩ rĩ, ĩ andũ aya mangĩkorwo he ũndũ marenda gũtwĩka, nawe aya makoragia ĩ andũ aya mangĩkorwo no Ĩ, mena- nĩmokire mũno. Ĩ, so that confusion is what happened in your system. Yes. Muguo mwĩrĩ waku ũkarũa. Another people with high risk ya kũgĩa autoimmune, either na autoimmune nĩ nyingĩ rĩu twaria ũhoro wa rheumatoid arthritis, eh? Yes. Nĩ andũ a blood group B. Ũguo ũngĩkorwo wĩ hau wĩ B na Na tiga ndĩ wa blood group ĩyo. Blood group B, tumenye ũndũ wa mbere, funny thing and good thing, yeah? They are the people with the white immune kana immune ĩrĩa strongest. Ama B plus. B plus. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, B plus nĩ kuga atĩrĩrĩ, no ũikare mũno andũ makĩrwara na ndũrware. No ndũkoige atĩ ngarwara ta guka ndĩna naita naĩ mũthenya ũmwe hutate. Ah, rĩu gĩthikĩrĩrie tokorwo nĩ hakuhĩ na hau mũtigo wa heho. Oh, ehe. Secondly, inyuĩ na andũ arĩa mũigua atĩ hakirumba angĩkorwo nĩ arĩire irio ciramũthũkĩra gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo. Ai. Hau Nĩguo niĩ nĩ ndĩa mũtungo andũ makanjĩra we warĩa mũtungo tokorwo gũtherũkĩirio sewage na ndirĩ handũ ha kũndura. So, nĩwanyita. It doesn't matter no wanengera ona street boy angĩnengera nĩ ngũrĩa. Rĩu hau nĩho white blood cells nĩ nyingĩ mũno, ũguo nĩ mwatakaga mĩrimũ mĩingĩ mũno. No na ithuĩ- Disadvantage, Ngai i mwagũthwo nĩ mũrimũ nĩ gũgũkua. Aca tũtiragorora na ithuĩ. Nĩkĩo Nĩ njĩraga gũtũtindĩka mũno. Nĩ mũtindĩkaga. Actually, mũndũ wa blood group B nĩ atindĩkagwo nĩ mũrimũ mũno, and actually blood group B, tondũ nakiuga B, Me, I'm B no plus. korwo nĩ warwarire COVID no ũkĩhona ona ũtakũmenya. White blood For sure niĩ ndiarwarire COVID, njugaga ndiarwarire. Tondũ immunity yanyu nĩ ko igũrũ mũno. Thank you. Ũguo disadvantage ya kuga immunity igũrũ nĩ kuga atĩ mũnyamũ ũngĩgũtoria inyuĩ no mũhũrane na mũrimũ na no mwĩhũre inyuĩ enyewe. Oh, ikarũa. Cikarũa. Ũguo white blood cells cianyu cigũ, na nĩkĩo njĩraga mũndũ wa blood group B nowe mũndũ ũrĩa ũtagĩrwo kũnina mĩeri 6 ũtathiĩte check up. Never try not. Kai, I've never. Please. Okay. Tugaga ũguo nĩkĩ? Tondũ mĩrimũ mĩingĩ nĩ mũhotaga kũhũrana nayo, ũguo at early stages ndĩnyitĩkaganaga. Andũ arĩa aingĩ mena cancer stage 3 na 4, Jesus, atĩ nĩyo ĩroneka, aingĩ nĩ blood group B. Nĩ tũgũthiĩ thara check up. My Nĩkĩo God. njugaga atĩrĩrĩ, blood group B matikona attack cia mĩrimũ early stages, atĩ anga mũrimũ nĩ kwambia ũrambia, ũcio tu wao. Mũhonderero. Aca, no rĩrĩa ũkinyĩte stage ta rĩu he mũrwaru ndorire nũ kũrehire thibitarĩ sometimes, na nĩ aingĩ moragia nginya ndagĩtarĩ akamwĩra we ndũngĩinũka. Ũkaigua akĩhũra thimũ, niĩ ndiũ nĩkĩ ngĩrirwo ndĩngĩinũka, na hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ ĩyo endaga gwĩkwo kidney transplant. Ũguo nĩ wega mũndũ aka understand blood group yake nĩguo akamenya mawathe make na strength ciake. Ta rĩu andũ maugaga ũkorwo na the beauty na kĩrĩa. Do you know blood group B nĩ andũ arĩa mendete decoration? Rĩu magĩkũ Nĩkĩo credit rĩ ndakĩmenya kũrĩa ngendeire blingi blingi. Rĩu decoration matigagĩkũra. Matikanjũrie na matikanjĩre njĩkĩre burana, no na thiage check up every 6 months. That's serious. Yeah, nĩ wega. I've learned. Na wĩkĩrage burana tondũ temperature ya mwĩrĩ yaku ti atĩ nĩ tofauti. No heho itaraigua. No heho ũtaraigua, no pneumonia no ĩgũtamũre. So those why mo people related with blood group B nĩ marokorwo na condition ici cia mathĩna ma heho mũno. Ũguo nĩ kuga atĩ rheumatoid arthritis rĩ, ĩyo ĩragũgũnyaria ciara rĩ, In one second ĩkocaga kĩndũ ĩrĩa ĩhũtha ĩrĩaga synovial na synovial membrane. Na advantage nĩ atĩrĩrĩ, at least Health Link nĩ twahota gũcokia synovial membrane. And it's the leastest thing in other hospitals. Ĩyo no rĩu ĩyo nĩ ĩrĩa ĩragwo atĩ inajigamba. Ah, well done, thank you so much, The reason daktari. ndĩrauga ũguo nĩ atĩrĩrĩ, thaa ici kũrĩ andũ marokĩte gwakwa, yani aringĩ percentage nene magũnyanĩte ciakara, rĩu thaa ici nĩ ciratambũrũka. So that's why I'm telling them. Na aingĩ nĩ moragia ndagĩtarĩ ndoka tondũ we nĩ ũraugire. Ndiũĩ kana wanyita. Ndĩranyita. Rheumatoid arthritis nĩ ĩhonagwo, tondũ thiĩte thibitarĩ nĩ nderwo ndĩkaga atĩa? Ndĩhonagwo. So niĩ ndĩramahakikicĩra onawe woka nĩ ĩhonagwo. Very good. Na ti duration atĩ ĩyo ya Nene. kũmanĩtia, Aca. just 3 months. Okay. You sort all your issues of arthritis, mathĩna maingĩ ma arthritis, three issues. 3 months. 3 months. Ũgacoka na ũgatiga ruo. Reke njokere namba yaku tondũ mwaũra nĩ andũgamĩrĩrie haha tũthome mohoro. Dr Wambui, 0721 500 900, 0721 500 900. God bless you so much, daktari. Thank you. God bless you. Nawe Dr Wanjiku oka. Dr Wambui nĩ umĩra, nawe ũke Dr Wanjiku. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika. Kinyanĩria cioneki na matanya ma rũciũ rwaku wathomera Jordan College of Technology Thika. Gũkũ nĩ ũgũthomera kothi ta journalism and mass communication, secretarial, catering and accommodation, engineering, ICT, tourism, hair and beauty, fashion design and garment making, plumber, pipe fitter, carpentry, refrigeration, accounting, banking and finance, supply chain ona ingĩ nyingĩ. No tũteithagĩrĩria arutwo aitũ kuona attachment na tũgateithĩrĩria maũndũ megiĩ wethi wa mawĩra. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka campus itũ njerũ nene na thaka, Jordan Towers, Thika Town, na no ũhũre thimũ o SMS kana WhatsApp kũrĩ 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi.